Mabũrũri makĩria 170 nĩmo mahutĩtio nĩ mũrimũ wa coronavirus thĩinĩ wa thĩ. Mũrimũ ũyũ ũgĩthingithia mabũrũri maya na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ maũndũ-inĩ marĩa matwarithagia mabũrũri na mbere. Kuma Kenya yanĩrĩre ũgwati wa mũrimũ wa COVID-19 na kuga kũrĩ na arwaru aguo gũkũ bũrũri-inĩ, hinya wa ciringi ya Kenya ũgwĩte na ciringi 5 kũringana na ũrĩa ĩcenjanagio na ndora ya Amerika. Ikonomĩ ya bũrũri yaya gũthiĩ na mbere gũtihio kũgerera wonjoria, kuona onjoria aingĩ marutaga indo kuma mabũrũri mageni, no kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ indo iraingĩra. Industry ciothe ũrona gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na loan bengi. Na ti kuga nĩ market atarĩ ya indo. No ta rĩu kambuni yakwa ĩkũhũthagĩra indo kuma nja, material, na itiroka. Ona our airline ta rĩu Kenya Airways nĩ ĩrathiĩ nĩ hathara marathiĩ tondũ matirauma nja ya bũrũri ũrĩkũ. Kũrũgamio kwa ng'endo cia ndege gũcũngĩrĩirie aruti wĩra kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA kũrengwo mĩcara. Ũrũrũ ũrĩa ũtambĩtio honge-inĩ ingĩ ta mĩkawa ĩrĩa ĩhokaga ageni. The whole of yesterday, JKIA received a total of 14 inbound flights against a normal of around almost 200. And if you've seen the number of people who are arriving already in Jomo Kenyatta Airport, the numbers are very low. So already we are feeling the effect of it. Gatagatĩ ga cikaro iria ithaganĩtio thingira-inĩ wa iregi nĩ gwetha njĩra cia kũrũgamia ciringi ya Kenya, kambuni ya ũkinyanĩria wa mbeca thimũ-inĩ M-Pesa ĩkĩamba kũrũgamia marĩhi ma gũtũma na kũruta mbeca thimũ-inĩ. You can imagine that Safaricom, the amount of transactions that are below 1,000, or most of our transactions are below 1,000. So it will hurt us from a revenue point of view. Thirikari ĩrutaga mbeca kuma kwĩ magoti. Akenya mangĩharĩra haha thutha wa kuona solution ya coronavirus, thirikari ĩkaruta magoti. Koguo no mũhaka thirikari ĩke all thing possible kũgirĩrĩria to caution kana nĩ fund megwetha kana nĩ bengi mekũmahe tax cut matinie magoti for now. Mahũa nĩ imwe wa indo nini iria Kenya ĩtwaraga mabũrũri ma nja, no nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19 rĩu thoko ĩno nĩ ĩrũgamĩte. Ũũ arĩ kuga atĩ Kenya ĩrahinyĩrĩrĩka maita merĩ harĩ indo iria ĩrutaga na gũtwara nja wa bũrũri. No twĩre andũ aitũ nginya mũndũ wa kawaida kamũthithũ karĩa ũgĩkorwo ũigĩtwo rĩu nĩ hingo ya kũhũthĩra wega tondũ tũtiũĩ ũrĩa gũgũikara no ningĩ Ngai Ngai nĩ mũnene. Honge itiganĩte ta bengi ya thĩ hamwe na bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ ihete thirikari ya Kenya kĩgĩna kĩa mabirioni kũhũrana na homa ĩno iria ĩkũhũthĩka harĩ kũgũra macini cia gũthima COVID-19, kũrigita arwaru hamwe na kũigithia na ataaramu a kũrigita mũrimũ ũyũ. Mabũrũri makĩria 100 magĩtara hathara ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ mũrimũ wa COVID-19. Ririkana itemi rĩrĩa niĩ nawe tũngĩnyita nĩguo bũrũri witũ wĩhande nĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩrarutwo nĩ honge cia ũgima wa mwĩrĩ gũkũ nayo thirikari ĩkĩnyita itemi rĩayo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.